Njoroge Bernard Njeru. Aikari matanyiheire 900 kuma mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu nio marikitie kwamukira taito cia migunda yao, uheani uria uratwarithagio na mbere ni gavana wa kaunti no James Nyoro. Mataririe riu ni uhuthu gukuria migunda yao kuona mari na maratathi maria mangi mateithiriria kuoya ngombo kundu gutiganite. Kira twanirwo kinene muno tinga guku gitagwo kio ne thiini wa mugunda witagwo wa Ting'ang'a ni mbara irari nyingi muno guku andu kuiya cia ciene ona ni wakoma gukaigwa sote guikara ora ndaiguite ni ndoigite guco wa Kiambu na gukuria baindo imite ngani ndone ta kundu kuriku kundu guku no muthi utukomaga tukahona no ni twakena muno andu aitu. Maugite riu ni uhuthu gukuria migunda yao kuona mari na maratathi maria mangi mateithiriria gwetha ngombo kundu gutiganite. Haria ngairwo ni mukuru no ndihote gwikuria thie ona bengi na ngore gukorwo ati bengi ni ngumitwarira taitu na yathuthuria yone ni hagiriire na ngoro ngiteitheka. Turathiaga guthondeka bara ukona mundu ni imira na banga agakwira ni gwake urarima ni kurari na thina muingi muno no ngithie kuria kungi ni tuhotete gwikira siwa kuria kungi kwina kundu twikirite rami. Kuringana na gavana Nyoro, taito ici ni gatagati-ini ga taito milioni 1 iria cieranirwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, akiuria aria matanamukira taito ciao kugia na wetereri. Guku kwira taito cia andu aria mena ploti nyinyi aria manyitaniire na cicio no turathi na mbere go process taito iria nyingi muno ni cia githunguri ranchi 20,000 titles tondu thina uria ukoretwo wi Kiambu ni land buying companies magakorwo ati wona wagura mugunda ukaheo share certificate no matha taito irio bengi riu twaritie na kambuni icio ciothe tugaciira no mwaga tuma force mathie marehe matha taito nigetha matha taito ibreakwo into the small titles o mundu akorwo na block ya na taito yake muci. Ona gukiri uguo Nyoro no ehurire ndebe na kuria muingi wa kaunti no gukamucagura niguo athie na mbere na kumarutira wira. Kimani Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.